Kumana na ukunderu wa migunda na thogora wa iguru wa kugura migunda, andu aingi maretha njira iria mangihota niguo kuhuthira gwitiria ngaragu na iturinde ya Majengo na Nanyuki, atumia ameturire migunda ino ya ihinda kuria makuragia nyeni na indo ingi iria cingimateithiriria. Niguo koragwo kwina thina ni tondu onakorwo no tubeca turia tunini ungikorwo uri natuo tutingiigana kugura tumithemba tuingi twa nyeni. No turi na kamugunda ta gaka twaitiriria maĩ ri. Kũringana na mũradi ũcio ngo twareheirwo ni Mr. Thuti, ni tukota gũitĩrĩria maĩ mboga icio ciakũra rĩ, varieties tofauti tofauti rĩ, ikauma kamũgũnda-inĩ kau, ikahota gũtũteithia rĩrĩa tũrahũthĩra ndawa. Ndani ndĩ na mĩaka 15 na ũguo thaa ici, kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũnyua ndawa. Ona nĩ niĩ ndambĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ. Ona kamũcere nĩ gatukanagio na spinach. Gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũregaga kũrĩa. O kĩrĩa tũngĩona nĩ tũrĩaga nĩgetha tũhote kũmeria ndawa. Ndawa icio ũngĩmeria ũtarĩte ndũngĩcoka kwenda kinya gũcinyua rĩngĩ. Ndũngĩcinyua no ũkuire. Ona gũtuĩka gĩbarũa gĩa kũgũra nyeni gĩa kuonekana kĩrĩ kĩhũthũ kũrĩ andũ aingĩ, andũ aingĩ arĩa maikaraga matũra marĩa mahinyĩrĩrĩku nĩ magĩaga na ũritũ wa gũkinyĩra ibata rĩrĩ, ũkiwa mũbango ũyũ ũkĩhe aikari a Majengo mweke wa kwaga gũcoka mũhuko rĩngĩ. Mũtũrĩre-inĩ wao nĩ mekwenda makoragwo na vitamins na matunda na nĩgetha mwĩrĩ wao ũkagĩa na hinya wa kũfight virus icio. Na rĩu kwoguo rĩrĩa mena kĩndũ ta gĩkĩ nĩ megũteithĩka mũno. Ona kaba makoragwo rĩu maracaria kĩndũ ta matunda, no already vegetables mena cio. Kũringana na mũthundũri wa tabarĩra ĩno Francis Githui, okĩte na mũbango ũyũ thutha wa kuona kĩgirĩko kĩrĩa aikari makoretwo nakĩo na ahũthĩrĩte mataĩri, maratathi na gĩko kĩrĩa gĩteagwo nĩguo gũthondeka mborera ĩrĩa ĩtukanagio na tĩri na gũthondeka tĩri mũnoru wa gũkũrĩria irio ici. Tĩri kũrĩa dam site ciarĩkia gũteo no gũcinwo icinagwo, tũkĩona nĩ irathũkia rĩera mũno. Rĩu tũcitinangagia tũkathondeka tũmĩgũnda tũtũ. Rĩu ndatoka mũgũnda gaka nĩ gakũhota kũ feed family ta ithatũ kana inya, na ona kaĩko nĩ andũ erĩ ũguo no mahote kinya kwendia. Rĩu tũkamahandĩra spinach, tũkahanda thũkũma, tũkahanda gĩtũngũrũ, tũkamahandĩra na beetroot nĩ tũgwĩkĩra na nyamũ ĩno gwĩtwo terere, nĩgetha mũndũ agakorwo ona kamũtu agakorwo arĩte ciothe. Ningĩ nĩ tũkoretwo twĩna timu yakwa ya maendeleo gũkũ, tũkĩhe atumia ta aya mũtu wa ngima. Na rĩrĩa ta matwarĩra mũtu nĩ tũiguaga kĩeha, tondũ nĩ tũramenya megũcoka gwetha mbeca cia gũthiĩ kũgũra kĩndũ ta thũkũma, spinach gĩa kũrĩa ngima ĩyo. Anyiti itemi maruga gĩkĩ nĩ kĩonia kĩa mbere kĩa mathĩna marĩa makoraga aingĩ arĩa maikaraga icagi-inĩ iria ikoragwo ihandĩtwo gatagatĩ-inĩ ga taũni nene. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munenemu.